ya mwanya gitagwa Ng'eno wa Mathu wona muithiegeni wa mbare ya Njano ithiegeni nio metagwa Ngui hau kuri wa thi ndi Mwangi ngaciarwo ni Maina njiarĩirwo Rari mũtũri wa Kiambu ndungata ya kĩama na ya rũrĩrĩ ngwenda kuga kanya gaka nyihĩte ta thanda ya ũgĩmbĩ njokerie mwene Nyaga ngatho tondũ nĩ atũhete kanya gagũkorwo twĩ muoyo mũhuro ũyũ wa riũa ũgĩthikĩrĩria na ningĩ kwarĩria. Nĩngwenda kwaria hanini ũhoro wa mĩtĩ ĩtatũ na ngwenda kwaria mĩtĩ ĩtatũ ndĩmĩnyitithanĩtie nĩgetha ona ndamenyithania tũhote gũkinyũkia hau hangĩ gũkiuga ona kinyi nĩ ũkinyũkagio. Harĩ mbũgũ twarĩtie mũno kahinda kaigana ona ya ũthĩnji na ũthĩnji ngakorwo ndĩũikĩtie mĩtambo-inĩ na ndaikia ũthĩnji ũcio thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ũkahuana na warehe warĩ mwari ndũnakenia andũ no ndirawĩikagia ũkenie mũndũ ndirawĩikagia ũkenie Ngai no ũkenie rũrĩrĩ. Rũrĩrĩ nĩ rũkenu no nĩ kũrĩ andũ kĩũmbe maiguĩte matikenete. Ndoiga ũguo nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ? Ndoiga ũguo nĩ tondũ wa kwĩ andũ metĩkĩtie atĩ nĩ magongona maraikio. Ti kĩndũ ta igongona rĩikĩtio thĩinĩ wa mũtambo-inĩ. Kĩndũ kĩrĩa gĩikĩtio thĩinĩ wa mũtambo-inĩ nĩ ũthĩnji na ũthĩnji nĩ witũ ithuothe either wĩ mũndũ mũgo kana wĩ ũ. Kwoguo ũhoro wĩgiĩ ũthĩnji wagĩrĩire gũthiĩ na mbere na nĩ tondũ ndahutia kiugo ũgo na ũthĩnji rĩu njũke kĩndũ gĩtagwo ũgo wa Ndangũrũ. Hau he kiugo ũgo wa Ndangũrũ niho he kiugo kĩama. Wona mũndũ arongorerie nĩ ekũruta kĩama athuri acio a kĩama nĩ mathĩnjaga ngoima ĩrĩa ĩkũrutwo kĩama na wona mathĩnja ngoima ĩyo makahũthĩra nyama icio na makaragũra na nyama icio. Kũragũra nyama icio nĩguo wĩtagwo ũgo wa Ndangũrũ na kĩu nĩkĩo kĩama. Na ũgo wa Ndangũrũ nĩ kũhota kũheana kĩrĩra ũkĩhũthagĩra kĩama ũkĩhũthagĩra nyama na kwoguo rĩ kĩama gĩkoragwo gĩkũheana kĩrĩra kũhĩtũkĩra kũrĩ nyama. Angĩkorwo mũndũ nĩ athĩnja arĩkia kũgathũra nyama ĩno na ĩno ĩngĩ oiga nyama ĩno ĩtagwo na nyama ĩno ĩhuana ũna rĩu atarĩria atandamũra hĩndĩ ũcio no erwo nĩ araruta ndeto kana hitho cia kĩama kana runye rwa kĩama nĩ tondũ nĩ araria ndeto icio. Na angĩkorwo mũndũ ũcio ti kĩama araria akorwo araria ũhoro wa magongona mangĩ mũndũ ũcio nake gĩkundi kĩrĩa kĩngĩkorwo kwa mũhiano tago matikwenda mũndũ akũrane ũguo na nĩguo marĩagĩra nĩ mekũigua mũndũ ũcio nĩ arekora gũtagĩrĩire. No nĩ ngwenda kũnyitithania ciugo ici njuge thĩinĩ wa ũgongoni mũingĩ mũno ũrĩa ũrutagwo nĩ mũndũ mũgo mũthuri wa kĩama ũhoretie nĩ akinyanĩirie ikĩro cia kũruta magongona macio. Angĩkorwo kwa mũhiano nĩ horohio ĩkwendwo mũciĩ mũthuri ũcio no ahote kũruta igongona rĩu wega na rĩkinyanĩre angĩkorwo nĩ arĩũhĩgĩire. Angĩkorwo nĩ gũtheria kana gũthahũra mũthuri wa kĩama ũkinyanĩirie ikĩro na ũtaũkĩtwo nĩ ũndũ ũcio wothe nĩ ekũruta. No rĩu rĩ haha nĩ hagĩire ngucanio nene gatagatĩ ga athuri a kĩama nago. No ngwenda kuga ngũkũnja ngundi ĩno njuge nĩ kũrĩ watho wa Ngai na nĩguo namba 1, kũrĩ watho wa bũrũri na wa namba 2, kũrĩ wa bũrũri na nĩ kũrĩ watho wa rũrĩrĩ namba 3, watho wa nyũmba yanyu namba 4 na watho wa mũndũ kĩũmbe namba 5. Rĩu rĩ nĩ atĩa haha twagĩrĩire gũkorwo tũkĩrũthĩrĩria thĩinĩ wa mawatho mau 5. Twagĩrĩire gũkorwo tũkĩrũthĩrĩria na tũkoiga na tũtikagĩage guoya tuge atĩrĩrĩ atĩ kĩama nĩ kĩa rũrĩrĩ ũgo nĩ wa nyũmba yanyu. Kĩgatũma andũ mecirie atĩ ũgo nĩguo ũkoragwo wĩ igũrũ wa kĩama. Mau nĩ maheni.
kiama kia iguru wogo no tondu mundu mugo ekaga maundu mahithanie maundu maria ituanda riu mundu mugo ni endaga andu mecirie na mundu mugo ni endaga andu tombo wao wandike ati niwe wi iguru wa kiama gukwira u hinda twaragia uhoro wa irua kuri kurua gatagati ka maguru na kurua gatagati ka matu mutemi wa ngode mundu ucio wa ngode na niwe muruithia wa thano atemaga ngode na igathenga na uhoro wake ugathenga mundu rotemaga themitho gatagati ka matu mundu ucio ndari hindi arikagia ndemengo yake aturaga anyorothaga aturaga anyorokagia tombo na tondu wa gitumi kiu ri agora mutirahota gukurana uria ndirenda kuga ri mundu uri hea mundu kiama aturaga muruithitie tombo wake na koguo aiko mundu mugo wende kwenda mundu uria muthuri uria ukumuruithia kiama ri tombo wake ri we ni kuga aturite endete urimu nguruthiriria kamera no iteguconoka na itekwenda kwendwo njuge mundu mugo angikorwo ndekwenda kiama utire kihi kimukirite ucio no we no hi uria muingi muno kaba mundu agire no hi wa ngode ndagakorwo no hi wa tombo na koguo mundu utekwenda kiama ndagakuhenie he handu arenda ruriri tondu ruriri rutingihokerwo mundu utakinyanirie ikiro njagiriru cia tombo na ikiro njagiriru cia tombo ti undu wa uria mutu itagirirwo nyungu ukarugwo ngima tika undu wa gwikwo ndaika igiri ni undu mundu aikaraga akinyorothagwo toguo aigua ndoiga ati ugi uria wikagirwo gatagati ga tombo uikaraga ukinyorothagwo hindi ciothe na koguo wona wathii hari athuri uthia ukona uria wina muthigi umuthi wina Kamauru ucio wina Njoroge no ru kwaga undu ukugaya tondu ni witikirite guikara thi ukahe athuri matu ukahe muthigi matu ukohiga koguo na njira nguhi ni ati ndirenda kuga ona tungenina miaka 100 tire hindi tukoiga ati ugowe iguru wa kiama na ndukohiga ukire kiama na gutire mundu mugo ugakinyaniria ikiro aiko ni muregu kiama aiko mundu mugo ni aregete kiama ndagatwire ndendete ohi tondu kabohi wa ngode na ni tondu wa gitumi kiu ri kiu nikio kiratuma wona mundu aruthiriria ukirutwo igongona kana andu makirutwo guthinja akagia guoya akona andu ta mekurutwo maundu marikaga akona andu ta mekumenya urikaga tondu ena hahu mundu wi mugunda munene ndangimaka ni mundu igireire icembe kiande tondu ni oi ona angithii maika maria namo icembe riu ritingirima ku mundu wi na mugunda munene amakagio ni karagita tondu noko tu magitengerania nako riu ri aiko mundu ni ari na maundu maingi muno angiari uhoro wa muri nikigia gituma akimakio ni kuona andu makionio guthinja amaka gutari undu ungikwo tiga wa mburi no korwo mundu ucio ena maundu maingi muno angihota gwika na hena maundu maingi muno angihota gutungata na kwina kundu kuingi muno angihota kuharuka na iganire ri mundu ucio ndangenyitwo ni hahu cia kuona ati he mundu wina ugi wa gwika uu hena mundu wina ugi wa gukurana miti hena mundu wina ugi wa guthinja hena mundu urarugama akaheana kirira ndeto icio ciothe itingira makia mundu koguo mundu amakagio maundu macio mothe ni tondu wa kuona ati we ni akinya muico we ni ahuana ta ringa ihiga kuringana na we maundu maria mothe ekwihariirie kana anakorwo ehariirie nimo mau ingihuthia ndeto ici ciothe njuge atiriri ni njui ithe witu ni agutuhe kanya tora ndimutariirie nigetha ndimutaririe mugaire wa nyama no ni gucokera iteguconoka njuge reke itwitikire tutige guthinja ithinja kana muthinjire wa githaka tukauthinja mucii na tugacoka wona twathie mucii tugathinja muthinjire wa githaka ngitiri hagwenda kuga atia ni kuri na mutugo muru muno wa gukora athuri moimire githaka
moka magora muciĩ gwakwa magora na matukora na mũrũ wa maitũ mera mũrũ wa maitũ nĩ kĩhĩ na nĩ mwana wakwa tũkwendagia mamũra nĩ kĩhĩ oime nja matingĩikara na thuri njohi ĩkĩgayũ nĩma nĩ kĩhĩ no nĩwe ithe wa mwana ũcio inyuĩ nĩ mũkĩrutĩte kĩama mũrĩ aru no inyuĩ ti inyuĩ ithe wa mwana ũcio na gũtirĩ hĩndĩ mũthuri angĩtwo kĩhĩ mbere ya ihĩ ciake mũgũtũma ona andũ acio mage kũgĩa wendo wa ũndũ ũcio koguo tũngĩgĩa na ũigĩrĩrĩki na maũndũ macio mothe nĩnguona ta tũngĩhota gũkinyũkia na nĩnguona ta tũngĩhota gũkorwo tũgĩteithania gwata tũtirihere hau wona twatua kũingĩra o ũrĩa mũgũthiĩ mũcoketie nĩguo tũgũthiĩ tuonete njĩra na mwerekera no njuge nĩ njĩrĩte Mwene Nyaga nĩ wega nĩ tondũ wa hau tũkinyĩte angĩkorwo nĩ kũrĩ tũndũ tũigana ona twĩgiĩ ũthĩnji ũcio wa nyama tũrĩa mũgũkorwo mũkĩbatara ndĩrĩmuonia nĩ ndĩrĩmuonia kaũndũ ingĩkorwo ndathiũrũrũkĩra video icio ndona handũ hatanathera nĩ ndĩrĩgeria na ona inyuĩ mũngĩkorwo he handũ mũtathereirwo nĩ ndĩrĩmuonia nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩkinyũkia na kwĩ maũndũ mamwe tũgũthiĩ tũkĩrũngaga hanini hanini na kwĩ maũndũ mangĩ tũtakũrũnga tũgatigana namo magathiĩ gĩthaka-inĩ angĩkorwo nĩ mũiguĩte nĩ mũraigua ngiuga ũndũ ũcio nĩguo ũkoragwo no icio ti cia gũkũ nĩ cia gĩthaka-inĩ ũgakora na ndeto icio ndarĩirie thĩinĩ wa video icio na ngoiga nĩ cia gĩthaka-inĩ mũkamenya nĩ ndeto iria ikoragwo ina kĩrĩra kĩngĩ kĩhithanie kĩrĩa kĩrabatara mũndũ akorwo agĩthiĩ gĩthaka-inĩ ngatho cia mwanya na mũtigwo thayũ nĩ nyene nĩ thayũ.